Mutigairi Kenneth Matiba nĩ akoretwo akĩgathĩrĩrio na njĩra nene nĩ andũ ikĩro citiganĩte kumana na ũtana wake rĩrĩa arĩ muoyo. Mamwe ma maũndũ marĩa Matiba ekĩire mũingĩ nĩ kũmahe mweke monjorithie hamwe. Kwa mũhiano, mugunda wa Wangu Mbere ũrĩa ũrĩ mwena wa Timau kaunti-inĩ ya Meru, ngumo ya Matiba no ĩratherema. Ararĩ mũndũ wa andũ, mũndũ werutĩire na nĩ mũndũ ũngĩahotire gũtukana na andũ a mĩhĩrĩga yothe. Nginya gũkua gwake, Matiba ararĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya mũgũnda ũyũ wa ĩka 10,000 na ũrĩa ũkoragwo na amemba 10,000 na aruti a wĩra matanyihĩire 200. Ararĩ chairman wa kambuni ĩno ya Wangu, na makĩria ona gĩtũmi kĩnene gĩa kwanjia kambuni ĩno nĩ kwenda andũ aingĩ shareholders maumĩte Kĩharu na Murang'a, na nĩ kwenda endaga mĩtũrĩre yao ĩgacĩre. Mahiũ marĩa marĩithagio mũgũnda-inĩ ũyũ hamwe na irio na mĩmera ĩngĩ ĩrĩa ĩkũragio gũkũ arĩ kĩonereria kĩiganu kĩa ũthaka na ũnoru wa mũgũnda ũyũ. Tũhandaga ngano na mbali, na mwaka nĩ tũhandaga ta ĩka 8,000. Tũrĩ ng'ondu cia corridor, nĩ ng'ondu iria ikoragwo ciĩna maguoya ta 5,000. Tũrĩ ng'ombe cia iria Holstein Friesian, ng'ombe 450, na nĩ tũrĩ ĩka ta 300 tũkũragia irio na maĩ, tũkũragia mĩciri ya gũtũma mũrĩmo. Aruti wĩra mũgũnda-inĩ ũyũ magĩtarĩria ũrĩa Mutigairi Matiba araikaranagia nao rĩrĩa amacerera. Kambuni ĩno nĩ arokaga gũtũcerera, tiga mĩeri 3 hĩtũkĩte, kabere-inĩ nĩ arokaga every 2-3 months, nĩ arokaga gũtũcerera, nĩ aratũtaraga, na nĩ mũtongoria ũrarĩ na great dreams. Maugĩte nĩ mehereirwo nĩ ũmwe wao na atĩ kũiyũria ithenya rĩrĩa aratigire gũtigũkorwo arĩ ũndũ mũhũthũ. Matiba ahurũkire mũthenya wa Kiumia thutha wa ndwari ya ihinda iraya na mĩbango ya mathiko no ĩrathiĩ na mbere. Mwena wa Inooro TV.